Kuringana na uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arũme makoragwo na mĩeke ya gũkobithio mbia cia biacara wanagũkĩra atumia, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma atumia kanya ga kũgacĩria wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ kũringana na uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Kenya Bankers Association. Wa ũguo, uthuthuria ũyũ wonanĩtie andũ arũme matũmagĩra akaunti ciao cia biacara gũkĩra atumia, kuona biacara ciao nĩ ikoragwo ikĩgacĩra makĩria. Rũbua rwa kĩbũrũri rwa kĩgĩna nĩruo The National Treasury nĩ rũtanyĩte gũkorwo rũkĩonga bilioni 60 gũkinyagia mweri mũku kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ rũbua rũrũ nĩguo gũtetheria kũnga mbia na ĩrĩa ĩramenyekana ta treasury bonds. Bangi nene ya bũrũri CBK ĩrĩa nĩyo ĩtwarithagia mĩtaratara ĩno rĩu nĩ ĩvingũrĩte mĩtaratara ĩthatũ kwĩ onjoria na arĩa o makoragwo maĩ ũteithio mũnene kwĩ bangi ĩno kumana na gwoca mĩkobo. Rĩu CBK nĩ ĩtanyĩte kũnga icunjĩ cia 11.25, 12.34 na 13.92% kuma kwĩ mĩtaratara ĩno ĩthatũ. Arĩmi a manjani rĩu nĩ mevoketwo gũkorwo makĩgunĩka kumana na kĩbanda kĩa manjani kĩrĩa kĩrathondekwo mwena wa Ngararia, Limuru County ya Kiambu. Kĩganda gĩkĩ na kĩrĩa kĩrungu rwa Limuru Highlands Trust gĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩendia manjani magĩkĩro kĩa igũrũ kwĩ mabũrũri ma Asia. Kũringana na mũtongoria mũnene wa Limuru Highlands Trust nĩke Njoki wa Inaina, muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra arĩmi yonthe na mũno makĩria a manjani nĩ maũkĩrĩra. Ambunge rĩu nĩ mareganĩte na ndereti ĩrĩa ĩrakinyĩtwo mbunge-inĩ nĩ rũbua rwa kĩgĩna ĩgiĩ mũbango wa gũcanga mbia nĩguo gũteithia thirikari kũrĩba mathiirĩ manene marĩa maĩkuo, kuku makiuga mũbango ũyũ nĩ ũrakararia mawatho ma gĩkatiba marĩa nĩ vamwe na gwĩtĩkĩria mũingĩ kũruta mawoni mao. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondeketwo nĩguo kũregana na ndereti ĩno na ĩrĩa ĩratongoretwo nĩ William Kamketi nĩ yugĩte rũbua rwa kĩgĩna rũtiavesa na wĩira mũiganu wa kuonania mũingĩ nĩ ũvesanĩte mawoni mao, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũgarũ na watho na ũtetĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba. Rĩu rũbua rwa kĩgĩna rwĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũremwo nĩ kũrĩba thiirĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere kuongerereka. Rũbua rwa kũrũria wagĩrĩrĩku wa indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEBS nĩ rũrutĩte mĩthemba ĩnana ya sanitizer thoko-rĩ nĩ gũkorwo itathondeketwo na gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekana. Ũguo rũbua rũrũ nĩ rũrĩtie iganda iria ithondekaga mĩthemba ĩno gũkorwo magĩtigĩrĩra sanitizer ciao nĩ ciakinya ikĩro iria ciagĩrĩrĩte nĩguo icoke thoko-rĩ. Kuma mwaka mũthiru rũbua rũrũ rũkoretwo rũkĩrũria wagĩrĩrĩku wa sanitizer mũno vuva wacio gũkorwo ikĩendekana na njĩra nene kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩrĩte. Mwena wa thoko ya Ngiri tũvarĩrĩtwo nĩ mwandĩki wetu wa wĩra wa Nthiga. Tũgĩtonya na kũmũrĩka thogora wa indo ngũrani thoko rĩa Ngiri tũkũvarĩrĩtie tawo. Kamande mũkebe nĩ 400, mũkombi mũkebe nĩ 300, mũgĩmbi mũkebe nĩ 280, ngina mũthemba wa Busia mũkebe nĩ 250, ngina mũthemba wa Nairobi mũkebe nĩ 200, Mwere mũkebe nĩ 160, Mũvia mũcerũ mũkebe nĩ 140, Mũvia mũtune mũkebe nĩ 130, Ndoroko njerũ mũkebe nĩ 200, Ndoroko ndamba mũkebe nĩ 200, Ndoroko ndune mũkebe nĩ 180, Mĩanga nĩ gati ga ciringi 40 nginyagia 100 kũringana na ũnene, Marenge nĩ gati ga ciringi 30 nginyagia 100 kũringana na ũnene, Gĩkwa nĩ gati ga ciringi 50 nginyagia 100 kũringana na ũnene, Ndani ĩmwe nĩ ciringi 10, Hoho ĩmwe nĩ ciringi 10, Njinji ĩmwe nĩ ciringi 20, Biribiri ĩmwe nĩ ciringi 5, Gĩtũngũrũ kĩa mĩtĩ kiro nĩ 60, Gĩtũngũrũ kĩa mbembe kiro nĩ 80, Waru gacuku nĩ 80. Ngĩribotera metha ya thogorano ĩyo mwendani niĩ mbĩtagwo Wawĩra wa Nthiga. Ũcio nĩguo mũthia wa mũvũrũ metũma thogorano niĩ mbĩtanya kĩo wa Nthiga.